Arĩmi a kahũa gĩthĩinĩ gĩa kahũa gĩa Gathĩnja gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ marokire gĩthĩinĩ kĩu marĩ na kĩeha thutha wa kahũa kao kũiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Harĩa maingĩrĩire makahũrire mbaũ maringa waya matonya. Ũngĩthiĩ na thĩinĩ nĩ hekũigĩtwo kĩndũ gĩa gũkinya. Kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ mũbange mĩthenya mĩingĩ. Nĩ andũ matararĩ na ihenya na matararĩ na guoya, no ũcio wothe tondũ kĩrĩ mũhanĩku security no tũbatare. Kahũa gaka karutirwo thito-inĩ ĩno na gwĩkĩrwo makũnia-inĩ 150 na gũcoka gũbokerwo rori-inĩ. Nĩ ũndũ ũratũmakia mũno kuona nĩ kwarĩtwo mbaũ gũkũ thĩ na gũkarwo makũnia marĩa mararĩ mekĩrwo kahũa nĩguo gatarwo kũrĩ millers. Tũgeciria makũnia maya mararĩtwo hihi nĩguo rori yakua mũrigo ĩcoke ndĩkagũtere tondũ nĩ kũroiraga ũtukũ ta thaa 8 cia ũtukũ. Kũringana na mũnini wa kamĩcina ũrĩa ũrũgamĩrĩire Kahuro, kahũa gaka nĩ ka mũigana wa ciringi mirioni 6 na nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa arĩa marakaiyire. Coffee management izingatie ile security arrangement ambayo tumeweka ndio tuweze kulinda kahawa ya mkulima. Ekinaĩ aya mararire makonia ma kahũa thĩ hamwe na mbaũ ici nĩguo rori yao ndĩkaremererwo. Rĩu arĩmi marenda ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo kahũa kao koneke gatanetherwo thoko. Nĩkĩ gĩatũma kahũa kaiywo? Gĩthurano gĩtigarĩtie ciumia 2 ciĩkwo. Nĩ tũrona atĩrĩrĩ hena ũndũ wĩho. Thito-inĩ ĩno nĩkuo kahũa gaka ka mũigana wa ciringi mirioni 6 karutirwo, gũkũ arĩmi magĩtigwo magĩtara hathara. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩthĩinĩ gĩa kahũa gĩa Gathĩnja Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.